Kiharo-inĩ gĩa Kĩnunga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Teto kaunti-inĩ ya Nyeri, makiri ma macambĩki meyumĩrĩtie gũkũngũĩra kugĩrĩria na kũinĩra timu iria mendete. Athaki a timu cia Rware FC na Marafiki FC magĩthima na hinya mbĩtĩka-inĩ iria ikoretwo ikĩgucĩrĩria eroreri aingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Nyeri, mbĩtĩka ĩrĩa ĩnanagio ta Athoni wa Derby. Andũ othe a Nyeri mauma gũkũ makũiyũrĩte gũkũ kuma kũndũ gũthaka kũndũ kwega, koguo no njĩre imwana iria cina talent, nĩ talent ya mũbira, ũke gũkũ ũjoin Marafiki kana ũjoin Rware kana ũjoin any other team in the county. Kũringana na harĩrĩria mbĩtĩka ĩno, kĩharo gĩkĩ gĩa Kĩnunga gĩkuĩte eroreri a mũbira makĩria ma 5,000, ũndũ ũrĩa ũtaronekanaga mĩaka-inĩ mĩhĩtũku, kuona aikari a Nyeri matireyumĩragia kwĩrorera mũbira, na oho atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ magakorwo matirataraga tabarĩra cia mathako itari-inĩ rĩa mĩbango yao ya ũkũria. Nyeri kuna talent, but the problem is we don't have enough coaches to nurture these young boys. Tawagirora andu ari othe maragia ruga ino ndiraria Kenya ndungirugithia Harambee Stars ndungota muthaki ono muumite thiini wa Murima Kenya Central ino itu no niki tia tutina talent ona ni personal record ku Harambee Stars ni digioya athaki atatu kana athaki ana ndimekira thiini wa Harambee Stars but tutira support ya ratio tutira support eroreri ya mbĩtĩka gatagatĩ ka Marafiki FC na timu ya Rware City maroneka gũkenera mũbira, o mũndũ akiugĩrĩria timu yake na njĩra ĩrĩa oĩ nĩyo njega. Na kiwanja nĩ gĩkũihũrĩte macambĩki mauma maingĩ, na ndĩra hope in the future nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere o ũguo, nĩtũkũgĩa na stakeholders angĩ mareka atĩ marahota gũkũria mũbira. Tũngĩrora kũrĩ kũndũ ũngĩenda kũmenya handũ harakũra nĩ handũ hena competition, tondũ tũngĩtuĩka atĩ tũhũraga Rware every day okũmahũra nĩ kuonania matirakũra, na tũkiuga matirakũra twamaanisha ona mũbira wa Nyeri ndũrakũra. No gũkorwo atĩ nĩmakinya handũ na nĩmatũhũra bao ithatũ na matũhũrĩra gwitũ ũndũ matarĩ meka, ni kuonania mũbira wao ni ũkũrĩte, ni kuonania mũbira wa Nyeri ni ũkũrĩte. Na thutha wa refari kũhuha firingi ya kũrĩka kwa mũbira, timu ya Rware ĩkaiyũkia ũhotani thutha wa kũhũra Marafiki na bao 3-1 na kũinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi 125 oro hamwe na gĩkombe. Atongoria na ahũri biacara kuma Mount Kenya morĩtio mavangage mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ nĩguo athaki matambũragwo rĩrĩa timu cia kĩbũrũri iracario. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.